Kwambatĩrio gwa thogora mwerũ wa maguta nĩ rũhonge rwa EPRA kũrĩa thogora wa maguta ma betũrũ wongereirwo na makĩria ma ciringi 8 harĩ rita nĩ gũtumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria, kũrĩa ona ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ meranĩire kuongerera marĩhi ma ngari makiuga matirĩ na wĩki tiga o kuongerera thogora ũyũ. Twamaga tũkarũgamia indo ciothe, tũrũgamagia nginya ngari ĩrĩa ĩrauma Nairobi gũka gũkũ, tũkarũgamia nginya factory, tũkarũgamia, twauga hatirĩ ngari ĩkuma haha na maguta. Kĩama gĩa Kipenda gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa gĩtetagĩra endia a maguta kĩũmbe na arĩa matakoragwo rungu rwa kambuni oro yothe gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte makũrĩirwo maitho nĩ hathara nene kumana na wongerereku ũyũ, makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũthuthuria gĩtũmi gĩa kuongerereka kwa mathogora maya, magĩkwĩra kũrĩ na tũrĩa nĩme tuongereire thogora ũyũ nĩguo makorwo makĩguna o ene. Ta rĩu mbei ici ciĩkĩrĩtwo hau rĩ, citingĩcenjio tondũ nĩ sheria, nĩ rĩu nĩ law. Katiba yugĩte mbei ĩrĩtangathagwo rita rĩmwe o mweri, na yatangathwo ndĩngĩcenjia, hatangĩũka ũndũ wa magoti mbei ndĩngĩcenjia. Koguo rĩu mweri ũyũ mũgima andũ mehotore meyohe biũ mweri ũyũ mũgima, twetereire hau hangĩ naho tũkerwo atĩa, tondũ rĩu andũ aya nĩ mamenyete tũrĩohaga maũndũ mweri ũmwe kana ciumia 3, tũkagetha irio cia mĩeri 3. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Kipenda nĩwe Joseph Karanja, augĩte makoretwo magĩcemania na mĩhĩnga mĩingĩ wendia-inĩ wa maguta, kũrĩa nĩ hamwe na kwaga kwenderio maguta marĩ ta onjoria anini mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaumĩra kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kuongerereka kwa mathogora maya. Maguta makĩgũrwo magĩrĩirwo kũgũrwo na nĩguo mekagwo, makagũrwo maingĩ mekũigana kambuni icio ciao na kambuni ici itarĩ na cover. I mean, ciũmbe, andũ aya matarĩ na cover, maguta magoka mothe, na figure ĩyo nĩ yũĩkaine nĩ thirikari, statistics ciho, calculations nĩ njĩke, na gũkamenyeka Kenya ĩhũthagĩra mirioni fulani, andũ othe me hamwe. Maguta macio magagĩũka nĩ makinya gũkũ, gũcoke gũtuĩke atĩ matironekana, maguta macio nĩ mathiru, na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgaĩrwo matiragaĩrwo, matiraheo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ahinyĩrĩirie akahithana hau ũguo nĩgetha makahaicio mbei, agathondeka mbeca nyingĩ o rĩmwe. Niĩ nĩ kũhũrĩra anene a makambuni macio thimũ, ngerwo maguta ndĩkĩrĩ namo no ndiĩhota kwendia nĩ ũndũ wa itũmi ici ici ici. Rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ harĩa maguta marendio marahaicire, yani stock okorwo wagũrĩte ciringi 3 wagĩrĩirwo gũthondeka ciringi ingĩ 4 ciũke ciringi 7, rĩu cirongereirwo haha harĩ ici 4 wahetwo mbere, cirongereirwo ciringi ingĩ 8. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ mamũrĩkĩte rũhonge rwa kũramata mathogora maya bũrũri-inĩ nĩruo EPRA, makiuga maya gũkorwo nĩ mabangĩte kũgetha kũrĩa matahandĩte. Rita ya maguta ma betũrũ yongererekete na mũigana wa ciringi 8.19. Rita ya maguta macio rĩu ĩgĩkinya ciringi 115.18 gũkũ Nairobi, nayo ndithũrũ ĩkĩhaica na ciringi 5.51. Rita ya maguta maya rĩu ĩgĩkinyia mũigana wa ciringi 101.91 gũkũ Nairobi, namo maguta ma tawa makĩongerereka na ciringi 5.32 na kũrũgamĩra mũigana wa ciringi 92 na thendi 84 gũkũ Nairobi oro rita.